Thutha wa thirikari kuruta mukana wa indo iria ithondeketwo na riumba ria asbestos gukorwo ikieherio ari hamwe na mabati na miberethi gukirikana ni icungagiriria murimo wa kansa na mirimo ingi, riu watho ucio ni wambiririe guthingatithio. Ikoragwo mwena wa Tetu Nyeri muingi wa guku ukoretwo kinyua mai na miberethi iria yathondeketwo na riumba ria asbestos kuma mwaka-ini wa 1979. Riu thirikari eroire ni riega tondu miberethi ino riria twamikirire tene muno eno ya chuma na no ithu twejeire mai kuringana na uria uwi tukiruta otiti tukimire nayo miberethi no twambire kuheo bio ne changeire muno hari kurehe cases cia cancer tondu ikoragwo iri carcinogenic na riu kurarehirwo miberethi yo ya plastic iyo ni progress njega muno hari nginya kuhurana na maundu ma health. Muingi ukiuga ndwari cia cancer itiganite ni ikoretwo igumeire gicigo kiu undu uria marakuruhania na kunyua mai maria matambitio na miberethi iyo. Na toria mu miberethi ya asbestos ni carcinogenic kana ni causaga cancer, uguo ukorwo ho gwa project ino miberethi iyo gicenjio ni guteithia ikari aitura ria Tetu. Itura ri to ni rigumeirwo ni mirimu wererwo muno ri tukona marokiro riria rikiagirire tondu andu aingi ni arwaru turi kuthika turi guka maharambi na aingi mario itanda-ini ni arwaru. Ni kurerikana miberethi ni werarehe cancer thiini wa Tetu na tungithi gutwiria muno ni tukuona cancer ni ingihite muno itura-ini riria Tetu. Riu muingi ugitugiria thirikari ni gukinyaniria ikinya riri makiuga ni megucoka kunyua mai matari na ucuke wa ndwari ino. Tire finally kuheo ni thirikari ino itongoretio ni William Samoei Ruto project ya makikaku ya milioni 700 nigetha tucenjie miberethi ino ya asbestos twikire miberethi ya HDP area maintenance ya nini muto wa mbere muto wa oho thirikari ni yabatiritie ikiro cia miberethi na kuongerera ingi minene niguo gutigirira muingi uri na mai ma kuigana. Turacoka project ino ni ranchejia treatment works kuma hari lita milioni 2 muthenya nginyagia lita milioni 10 muthenya, koguo mai maria marakorwo magiuka muthenya kana mithenya iri wiki ni makorwo magiuka o muthenya. Handu ni Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njata Theuri wa Mbogo.